Kirabu kia Afc Leopards ni kimwe kia irabu iria ngũrũ mũno history-inĩ ya gabira ka magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na kũhota kũruta amwe ya athaki ngũthi mũno a gabira ka magũrũ na ndurumeni itũ ũmũthĩ ĩramũrĩka nyabara wa ihinda rĩrĩ wa timu ya mbeũ njĩthĩ ya kirabu kia Afc Leopards ũndũ ũmwe na mũthaki wa hau kabere wa kirabu gĩkĩ nĩwe Boniface Ambani. Akihumba ngũbia nyingĩ, Ambani no ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36 agatũtarĩria na kinyi harĩa rũgendo rwake rwambĩrĩirie thutha wake gũcuria iratũ gabira-inĩ ka magũrũ na kuoya ithenya rĩa nyabara mũnene wa timu ya mbeũ njĩthĩ ya AFC. My training sessions usually start at 8 in the morning, so I definitely have to wake up early. Each and every day has got its own sessions, so you have to prepare the kids, you have to prepare the boys. So you're seeing me, these boys, these young men, trying to pick up, because I remember during our days, we had nothing like this. So, football is developing, and we have to develop these talents at the tender age. So I feel good when I am seated at home and hear one of them has scored a goal or he defended well. To me, it's just a joy. Ukimwirorera uri haraihu ni mundu uri na wiruteri munene wira-ini wake na haha agatũtarĩria kĩrĩa kĩmũtũrebaga na kũmũhe wendi munene wira-ini wake. The same season we won the league 1998. That's almost 20 years ago. Up to now, Afc Leopards have not done anything about that. It's all about discipline. It's all about working hard. It's all about knowing what you want in life, and it's all about knowing that this is my career and I have to push it to the next level. Ngucanio ya Mashemeji Derby ni ĩmwe ya ngucanio nene rigi-inĩ nene ya KPL ĩgĩkuruhania Afc Leopards na kirabu kia Gor Mahia arĩa nĩ thũ cia ihinda iraya, na haha Boniface agatũtarĩria ĩmwe ya ngucanio ĩrĩa atakariganĩrwo ya Mashemeji Derby. It was Gor walikuwa home, tuliwapiga ni hapo. It was just awesome. Crowd was there and everything, it's charged. Kwanza sasa ile mnafika hivi unapata kwanza kuna watu wanapeleka hospitali. Hata game ijaanza. Yes, serikali karudi upande wa Gor. FC is the regional. FC is the regional serikali. Yeah? We used to go wrong side na hakuna mtu atasimamisha basi kwa barabara wala nini. Traffic mpaka watu wanafanya kuja na manager wrong side. Noro na kuhano ũguo thutha wake gũtiganĩria gabira ka magũrũ, Ambani akoretwo agĩkuruhania na wendia wa nguo cia mathako na haha agatũtarĩria itũmi ciake cia gwĩkuruhania na thũgũrĩ ĩno. I'm a retired footballer, so I thought it's wise to go into a line that I know and I understand better and I know the quality of everything. So that's why I decided to get into sports business. Na hihi ahotaga atia kũiganania mawĩra maya mothe? Everything you have to plan. So I usually plan my day starting the morning that I'll be there in training as from 8 to 10. Then the best thing is that somebody also is in the shop. So there's no anywhere that there's a vacuum. Thengia ya ũguo, Ambani nĩ mũtangathi wa gabira ka magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ makĩmwĩtĩra kumana na ũmenyo wake maũndũ megemainie na mathako. I got injured. Yeah, I got injured, then I decided, okay, fine, it's now time to quit football. It's now time to quit. So when I quit, I think the first analysis I did on Radio Jambo. Yeah. And the World Cup. I think there's a World Cup that I analyzed on Radio Jambo. So from there, everybody was like, okay, yes, but you did it well. Kuma metha ya Kameme TV mathako-inĩ tũkamwendithĩria kahinda kega. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.